mwathani oyo oyo wabararete muno oyo togerete muno oyo hinya wothe oyo hoti wothe niyo koragwo naguo rekei tumuthathaiye abararete gukira indo ciothe we niwe munene we niwe mutugi rekei tumuthathaiye rekei twambararie Ngai oyo nĩ mwega oyo ndacenjagia na mahinda oyo atũũraga Ngai oyo ndagayanaga riri wake na mũndũ oyo wiki nĩ wama oyo nĩ wa gwĩkĩrĩrwo oyo ndahoyaga kĩrĩro ithuĩ na ithuĩ tũhoyaga ithuĩ na ithuĩ tũmũbataraga. Worship the Lord, worship Adonai, Rekovashana, Rekontaramayana. We worship you, Lord of Lords. We declare you are mighty, you are awesome, Jesus. Lord, we netwakwabarania mwathani tondu wewe mwega netwakwabaria tondu wewe uri mwega Jehova gutire Ngai ungi hana tawe murucini rwa muthi we nowe wiki mwathani wagiriire netwakwabarania mwathani we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru netwaguthathaiya netwaguthathaiya netwagotea Jesu netwagotea wewe mwega gutire Ngai ungi hana tawe iguru na thĩ ciothe nĩcikũĩ mwathani netwaguthathaiya sekaya na mathĩba netwaguthathaiya mwathani tondũ we ũrĩ mwega gutire Ngai ungi hana tawe we worship you Jesus abararia Ngai ũcio rũcinĩ rwa mũthĩ ũrĩa tu Jehova we nĩ wagĩrĩire ũrĩa tu Ngai we nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtwagũtĩĩa Jehova tondũ we wĩ mwega. Thank you Jesus. Worship Shaku shaothiku nawe oke kumuige ujekago magegania na dode hagio nake terireria gogotokia ananena. I want to hear you, church. Mawekoma kuegai ni magegagia muno cherashaku shaothiku nawe hoke kumuige ujekago magegania na dode mawekoma ku Jehova God mawekoma kuegai imagegagia muno cherashaku shaothi magegania na dode agia
kumenya wega ukagitĩra mathĩna na ihuhũkanio cia thĩ maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra nderirĩria gũgũtũkia nanane nawe hitho ciothe ũhithũrĩirie nĩguo kũmenye wega ukagitĩra mathĩna na ihuhũkanio cia thĩ maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra nderirĩria gũgũtũkia nanane wĩra wĩ Ngai ũguo nĩguo tũrauga Mwathani bararia mugambo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ njetereire gatũrũme ka Ngai nĩndagũtĩĩa we wamba
ndakuinamĩrĩra abararia ritwa ria Mwathani. Ngai uyu mutheru, Ngai uyu utikite, Ngai uyu turehete thiku icio ciothe cia mwaka wa 2024, uria ukoretwo atwaranite na ithuĩ agaturathima, uria ukoretwo atwiciritie meciria ma thayu, Ngai uria utakomaga, Ngai uria utahitagwo ni toro, Ngai uria utangihotwo, Ngai uria utariteithagio. Uyu niwe Ngai witu munene wa ita, niwe twathathaia. Jehova Ngai niwe twambararia, mutura muoyo niwe twatugiria, na we niwe tuiga wi muthamaki witu, wi munene witu, wi mwihoko witu, wi kirigiriro gitu. We niwe mututeithia. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotĩka, ritwa riaku rirombarara. Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩtwakugatha, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũkumia, nĩtwagũtũgĩria. Tũiga we wĩ Jehova, we wĩ kĩrĩgĩrĩro, we ũrĩ ũteithio witũ, we nĩwe hinya witũ. Tũtirĩ na ũngĩ mũthamaki wa Isiraeli, tũtirĩ na ũrĩo, tũtirĩ na ũmotho. We nĩwe ũtũrehete haha Baba, we nĩwe mwene hinya wothe. We wombire irĩma, we wombire njũĩ, we wombire thĩ na igũrũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkĩgũtĩra hinya? Gũtirĩ. Nĩkĩo tũrehete, nĩkĩo tũrathimĩte, nĩkĩo tũrĩithĩtie, nĩkĩo tũtungatĩte, nĩkĩo twambararĩtie. Mũnene wa ita nĩ twakũhe ngatho, mũnene wa ita nĩ twakwambararia. Tũiga gũthera, gũthera nĩwe, kwambarara na gũtũgĩra nĩ gwaku. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe hinya witũ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka. We Ngai wa arĩa me muoyo, tũrĩaga, tũnyuaga, tũhumbagwo, tũikaraga nyũmba ciakĩtwo nĩ andũ. We wĩ Ngai, by yourself you are God, you are more than enough, Almighty God. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ, tũtikagĩa na ũngĩ. Mwĩhoko witũ, hinya witũ, ũteithio witũ, gũtũũra gwitũ, githĩ tiwe mũthamaki wa Isiraeli? Nĩtwakwambararia, nĩtwakũgathĩrĩria, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtũgĩria. Tũiga wĩ Jehova, tũiga wĩ mwĩhoko, tũiga wĩ kĩrĩgĩrĩro, tũiga wĩ hinya witũ, na we nĩwe mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩ marĩtwa mothe Jehova, nĩtwakũhe ngatho, nĩtwagũkumia na nĩtwagũtambũra. Jehova Ngai, amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra kwambarara, amũkĩra gũtũgĩra, tondũ we nĩwe Jehova, mwĩhoko witũ, hinya witũ, kĩrĩgĩrĩro gitũ, ũteithio witũ. Tũtirĩ na ũngĩ. Mwathani, we nĩwe. Ithuĩ tũtirĩ a mĩhianano, ithuĩ tũtirĩ andũ, ithuĩ tũtirĩ a indo, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, ũrĩa mũtwenderi maũndũ mega. Nĩwe ũtũrehete, nĩwe ũtũrathimĩte, nĩwe ũtũkinyĩirie tha ciake, nĩwe ũtũtungatĩte. Mũthamaki wa thamaki, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakwambararia, nĩtwakũgathĩrĩria, na nĩtwagũtĩĩa, twakũgoca. Tũiga we wĩ Jehova, we wĩ hinya witũ, mwĩhoko witũ, kĩrĩgĩrĩro gitu. We nĩwe twĩ nawe, tũtirĩ na ũngĩ. We nĩwe watũrehe mwaka mũgima, we nĩwe ũtũrathimĩte, na tũtirĩ ũngĩ. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakũgathĩrĩria. Wapendwa, Ngai witũ nĩ mũtheru, thĩinĩ wake gũtirĩ mehia. Ithuĩ tũrĩ o andũ a mehia, njĩra citũ, meciria maitũ, mĩkĩre itũ, mĩarĩrie, maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wendaga no ma mehia. No Ngai witũ nĩ mũtheru. Ndawa ya mehia nĩ kwĩrira. Maandĩko matwĩraga atĩ we nĩ mwĩhokeku, twoimbũra nĩ atũtheragia na thakame ya Jesu. Mpendwa, andũ tware mbere ya Ngai, ũhere mehia maku marĩa ũĩ, mwĩre Mwathani, tekera, njiguĩrĩra tha. Ũhere mehia ma famĩlĩ yaku, mehia ona ma mũtũrĩre waku. Wĩre Jehova, we ũthuthuragia ngoro cia andũ, we ũmenyaga kiugo na gĩtanakinya rũrĩmĩ-inĩ, we wonaga ũtukũ na mũthenya. Njĩra ciakwa nĩ ũciũĩ Baba, mũnene wa Isiraeli. Githĩ tiwe ũtũrekagĩra,
githe thakame ya Jesu nditutheragia, githe Mwathani tiwe uturekagira, ugatwamukira, ugaturathima. Mwathani tuiguire tha, mehia mothe ndungata ciaku ciroimbura, munene wa itoro turekera. Thakame ya Jesu irorekera atumia, thakame irotheria thuri, thakame irotheria yuthi, thakame irotheria ciana citu Baba, Muthamaki wa Israeli. We humble ourselves, we repent before you Almighty, we own up our sins, oh God, we admit we are sinners. Mwathani ni twehetie, Jehova ni twekete maria matari ma Ngai, mamwe tugeka intentionally, tuiguirire tha, turekere Ngai wakwa, munene wa Israeli. Every sin of commission, every sin of omission, munene wa ita, forgive us Almighty, tuiguirire tha Baba, tuthambio tutherie, na nigetha igongona ritu ritigatuike ria odini, ria gutungana tu tondu ni kiumia. Ngai wa kirikaniro, tuiguirire tha, sisi tuko hapa kwa ibada, tuko hapa Baba, utushughulikie. Whatever may hinder our prayer, we repent it in the name of the Lord. Baba Mungu, Baba wa mbinguni, wewe uonaye huruma, wewe mwenye rehema, si utuhurumie, utusafi kwa damu ya Yesu, tukubalike mbele zako katika jina la Yesu. Tuiguirire tha Murugu, turekere awa, tukinyirie tha ciaku awa, turirikane Murugu. Jehova, we niwe utuhi gukira uria twiui. Mwathani, rekera itura ritu Baba, rekera bururi witu Jehova, rekera kanitha waku awa, rekera wapendwa munene wa Israeli. Tukiruga mwaka tutiraruga na mehia, nikio twamahera thiko ici 16 iria cie mbere itu awa, turakuhoya tuiguire tha, turakuhoya turirikane, turekere Mwathani, tutherie, na nigetha igongona ritu ritikirike mbere-ini yaku, twaguthathaia, twakurutira, twakugoca, uria mukire Ngai wa matu-ini. Tuiguirire tha, tuiguirire tha, tutherie, tuthambie, tutherie, tuthambie thakame-ini ya Jesu. Ngai wa kirikaniro, ni twagukaira, ni twakurongoria Mwathani, igwikane ithue, na nigetha Baba tutikae kwaga kirathimo gitu ona kimwe kia mwaka uyu. Mehia ni mutwahera, mehia ni mutwahera ritwa-ini ria Jesu. Turekere awa, tuiguirire tha Murugu, na nigetha Mwathani uturathime, no twike wega. Wapendwa, haha tukinyite na haha turugamite ni thiko ya 349, tutigetie thiko 16, na nigetha tutonye mwaka mweru. Thiko 349 Ngai ario mwihokeku, tuthiaga na ngari, Ngai no atuigite. Tukoragwo mogwati-ini maingi, no Mwathani no atugitirite. Mirimu ni maingi, viruses na bacteria, thuno nyingi, iona mitangiko na maundu mangi, but we have stepped into the day of 349 ni undu wa tha cia Jehova. Ndugitonye ihoya-ini ria ngatho, wire Jehova, ndoka gukwira ni thengio, ndoka gugucokeria ngatho. Ni ndigetie thiko 16 nigetha nine thiko 365. My God, I owe it to you. You deserve my thanksgiving, you deserve my gratitude. Naja kukuambia ni asante. Aciari reke itwire Ngai ni wega, ni gutuma twitwa aciari tugakorwo na ciana. Munene wa Israeli, as a father I register my thanksgiving. Munene wa Israeli, ni ureithitie ciana ciakwa, ni utumite ndimahe gia kuria na gia kunyua, tondu wewe Ngai aciari marakwira ni wega. Mwathani twagucokeria ngatho. As parents Almighty, we bring our offering, we say ni asante sana Mungu kwa yale umetutendea. My God, businessmen, businesswomen, we come to say thank you. The career men, the career women, we come to say thank you. Baba wa mbinguni, wale wenye afya twaja kusema wewe umetupatia ile afya. Munene wa ita, ugiteri niwe utuhete, niwe utumite tugie na thayo, niwe uturathimite tugetikirika. Ngai wa kirikaniro, tukupe nini? Wewe hufai tukupe mavazi, wewe hukai kwa nyumba tukujenge. My God, my Father, you live in your glory and in the praises of your people. We come to say thank you. Ni asanti Baba, ni asanti Mwokozi. Kigongona ini kia Voice of God, munene wa Israeli, wanatwareria kuma haha, ni twagucokeria
nitwagucokeria ngatho wanamukira mahoya maitu haha nitwagucokeria ngatho wanahonokaniria haha nitwagucokeria ngatho wanatwambarariria haha nitwagucokeria ngatho wanaringa ciama wanatuhotanira mbara wanatuanga minyororo Ngai wa kirikaniro. My God, I lead your people in thanksgiving. We acknowledge you. Wewe uliyetenda jana umetenda leo na hata siku 16 mbele utatenda. Our God and our Father, we are thankful, we are grateful. Ni asante Baba, ni asante Mwokozi, kwa maana umetenda, kwa maana unafanya, kwa maana umejidhihirisha. Our gracious God, Lord, receive our thanksgiving, receive our acknowledgement. We celebrate the hand of God, we celebrate the faithfulness of the Lord. Siamba tuonete, mera yadimo tuamukirete, rosho tuonete. Jehovah, we thank you, we are grateful. Ni asante Baba, ni asante Mwokozi, kwa yale umetenda, yale umefanya ni makubwa. Twasema asante. Ne thank you, ne thank you, ne thank you, ne thank you Jehovah. Hallelujah. Thank you Mwathani, ne guturathima na ndathimi itare na githimi. Ngai wakwa amukira ngatho, Ngai wakwa amukira ugoci, Ngai wakwa amukira kwambarara. Nitwakugathiriria irathimo ciothe tuonete, niwe twahe ngatho na niwe twera ni wega. Asante sana. A shout of hallelujah to our God. Thank you Mwathani, nigutuwekera, niguturathima, niguturehe kinya haha, niwe twakenerera, niwe twambararia. Twiga mwaka wa 2024 ni mwaka umekuwa wa Bwana. 349 days. It is in the name of Jesus we make it. In the next 16 days, in the same name we are making it. Hallelujah. We bless your name. We worship you Almighty. We give you glory, honor, worship, adoration. When we guide, thank you ne guturathima, gutuiguiratha, gutuhe bururi wina thayo na bururi urarathima. Nitwagutea na nitwakwambararia. Twakwira Baba ni wega na twakwira Baba ni thengio ni guturehe kinya haha. Ritwa riaku nirio twagoca na rio riki tu nirio twiga ni wega. Ithuĩ tutiũĩ mĩtĩ, tutiũĩ ũganga, tutiũĩ mbia, tutiũĩ andũ, tũĩ we mwene maũndũ mothe. Na we niwe ũtũrehete kinya haha, tiga niwe tũtingĩkinya haha. Kĩamũkĩre igongona ritũ Baba kuma ngoro-inĩ rĩa gũkwĩra nĩ thengio na nĩ wega Jehova. Temodhido wakara theinye tire kedo kege kega yagokorera amukira igogona yakoro yakwa tatoraga dumaine okenyonekera kere otheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Hallelujah Lord, we bless you. Wapendwa, ũngĩrora kũrĩa tumĩte na Mwathani thikũ icio 349 days, na rĩu tũtigĩtie thikũ 16 tũkinye. No ũtambũre Ngai, no ũmũtĩe, no ũmwambararie warora mawĩko make. Twĩ season-inĩ ya gũ-celebrate gũciarwo kwa Jesu na ũrĩa aneka na ũrĩa gwĩka. Na no nyende tũkĩhoya nĩ ũndũ wa thikũ icio 16 tũhoe na gũciarwo kwa Jesu. Maandĩko ma Ngai matwĩraga thĩinĩ wa Luka 2:52, Luke 2:52,
Maandiko magai moigaga atiriri, nake Jesu agigikura akiuhigaga. Kuhiga kuu ri ti kuhiga kuria gwa guthoma na ti kuhiga gwa kwirwo maundu ni mundu. Iyo ya githungu yugaga he grew in wisdom. Ugi ti githomo, no ni ku apply githomo ni gutaukwo kwa maundu. Turerwo Jesu ataukite maundu o agikuraga. Ithuĩ turenda tuhoe Ngai atuhe utauku wa maundu, ugi wa maundu. Thikũ ici 16 itigarĩte, no kaundu kamwe tu Ngai angĩka acenjie muturire waku. Thikũ 16 24 hours a day ni ihinda iraihu muno mpendwa. Don't give up on your business, don't give up on your family, don't give up on your vision. You only need that wisdom. Uheo ugi ucio turerwo ati Jesu akurire naguo. No ciana itire wisdom tondu githomo ni takio giuka igacoka riu wambiria ku apply githomo ukagia na wisdom. No turerwo Jesu tondu ti wa guthoma ni Ngai akurire na wisdom. Uguo ni Ngai ugutuhe, ti kuruta tukuruta indo-ini na maundu-ini, no Ngai ungikuhe the wisdom. Praise the name of the Lord. It is an aspect that you pray for. Kuri andu onaga na mena mathomo na maundu maingi, no kiundu kirieko karigwo Ngai ndaneciria katanerwo. Gutire mundu tu ukiramwirire ni undu wa urimu wa muthemba fulani ureyumiria. Turahoya Ngai, we don't have the luxury of time, only 16 days, we can only be wise. Praise the name of the Lord. Ate maundu maria matua maria mebere itu twetie Ngai wisdom. Itua riria ugubatara kuritua within 16 days ni itua utakerira 2025 ate woigire uguo wekire uguo niki na waikarire uguo niki. We pray for that wisdom. Verse yo yathie na mbere ya twira atiri tondera tutonye within the next 3 minutes. Akiendagwo ni Ngai o hamwe na andu. That one says he grew in favor with God and men. Aikoro hari kindu tukuhoya Ngai ne favor na andu. Praise the name of the Lord. Favor na andu. Tutire tuona Ngai agitwarana na ithuĩ, tutwaranaga na andu. Ona go kanitha-ini tutikaranagia na Ngai, uikaranitie na your neighbor. The favor ate wahingũra yo biashara, the favor with men. Kuri andu meguka gwika biashara nawe. Wahingũra cio kanitha, kuri andu maratonya nyũmba yo ya Ngai. Wakinya family-ini yaku ina bata nawe, because there is favor with men from God. Praise the name of the Lord. Pray that you will be in favor. There are some people who are here, your opportunities are with the people. Pray for favor with them. Praise the name of the Lord. Uhoe Ngai favor. Favor niwe tumaga mundu ahike, niwe tumaga mundu ahiki uria wagirire. Favor niwe tumaga mundu athondekwo ni ndagitari wega. Favor niwe tumaga maundu maigi tondu the destiny helpers and connectors are around, because God cannot access in the physical without the physical. Praise the name of the Lord. Gutire kiama kiumaga iguru ono ukihoya mugate undu ukigwa kuma iguru. Kiria wikaga ni biashara heagwo wira ukaheo kana ugatumirwo mundu. Praise the name of the Lord. So pray for favor as Jesus grew with wisdom and he grew in favor with God and man. Already we have the favor with God. We are now seeking the manifestation of God in people. That is favor. Ndukiingira thiini wa mahoya wire mwathani Ngai wa kirikaniro. Thiko iria itigarite thiko 16 ndahoera ciana ciakwa ciena favor na andu, ciena favor na Ngai, cirakura na ugi wa Jehova munene wa Israeli. I pray for favor in my marriage. I pray for favor in my calling in the name of Jehovah, my God and my Redeemer. I join the business people. I pray for favor in all their transactions, in all their businesses. I pray for favor in the mighty name of the Lord. Favor in their companies, favor with their masters, favor with their fellow colleagues, in the mighty name of the Lord. Give them favor, give them the favor of God in the mighty name of Jehovah. Munene wa Israeli, wewe utoraga muoyo na wewe wabararete na wewe utogerete, twahoya favor, twatia favor, twetia favor ya Jehova in the mighty name of the Lord. Mungu wa mbinguni,
pokea sifa unapotuelekeza thĩinĩ wa thikũ ici 16 twahoya favor ĩrĩa Kristo akũrire nayo Mwathani Jehova ũkĩmũhe favor twetia favor with the men in the name of Jehovah mũnene wa Isiraeli tũhe favor arĩa mena mawĩra maitũ reke matũmenye reke matũcarie reke makinyĩrwo nĩ marĩtwa maitũ reke application citũ ithiĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kũrĩa ũrenda tũthiĩ networking internationally the global businesses we only require favor to hit that market to hit in the name of the Lord that ground in the mighty name of the Lord Jehovah God arĩa marenda kũhika arĩa marenda kũhikania I pray for favor that they will meet their beautiful ones in the mighty name of the Lord Jehovah andũ arwaru marabatara gũcemania na the specialist arĩrieo give them favor in the name of the Lord arĩa marorete kũbutwo ndagarũra ũndũ ũcio ndamahoera favor nĩ mekuongererwo madaraka by favor in the name of Jehovah my God and my Father we require this miracle the miracle of favor in the mighty name of the Lord Jehovah thikũ ici 16 my Lord and my Redeemer let there be favor in our speed let there be favor in our choices let there be favor in all our doings in the mighty name of the Lord the wisdom from the Lord we pray for this favor we pray for this favor in the mighty name of the Lord my Father andũ aku kũrĩa marĩ bũrũri-inĩ thĩ yothe harĩa mũndũ arĩ the favor of God in the mighty name of the Lord receive it in the name of Jesus pokea favor kwa familia favor kwa kazi favor kwa afya favor kwa imani favor to the next level we conquer 16 days from here in the name of the Lord munene wa Israeli to have favor in the name of Jesus munene wa Israeli twĩtĩkĩrĩkithio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo nĩguo twĩhoera the 16 days coming we are under the favor in the wisdom that is from above in the mighty name of the Lord munene wa Israeli we nĩwe twatĩa na nĩwe twambararia na nĩwe twagĩthaitha twĩ mbere-inĩ yaku twakũhoya tũkiugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtuehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũnogothũkagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen hallelujah let's celebrate our God this morning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rekei tũrũgame na igũrũ kanitha mbere-inĩ ya Ngai tusimame aliye karibu na wewe mũrũgamie mũgeithio mwĩre Merry Christmas mũrie Merry Christmas how are you doing ndũkĩmũria rekanga atĩa na hana atĩa in the name of Jesus amen by the grace of God hallelujah ndũkĩmwĩre Merry Christmas muhe high five na ikorwo nĩ hagapo no ũgerie o hanini tu Merry Christmas ũkĩmwĩre gũkũ nĩ kwa Ngai ona arĩa tũgĩkorwo twĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo ya Soro FM tũrera na Merry Christmas thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen karibu sana tukiweza kuendelea by the grace of God hallelujah Bwana asifiwe sana tutike appreciate Pastor Lea agĩtũtongoria hallelujah amen karibu asante mwathani arogocwo geithio cio mwire Merry Christmas the joy of the Lord the peace of the Lord ukimwire oguo ni muramia ni turaigwika Soro FM kugwetikira kwira ucio ngi Merry Christmas gikeno kia mwathani gikuigane mwathani arogocwo ndimunyiti ogeni nyothe ara muraturumira online na Ngai witũ aromũrathima mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na arĩa mũratũruna Ngai amũrathime na amũkinyirie wega wake na ũtugi wake nĩ honokete
Kristo wa Ngai niekite ngoro yakwa wega na akandathima na ndiramugoca nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Rĩu twĩ Coro live na kuguo kahinda-inĩ gaka ũguo nĩ ngwenda to appreciate our worshipers magĩikara thĩ. Okay, to appreciate nigetha I hand this microphone to our pastor na nigetha to take through I introduce the Coro FM people from there. Egũtwarithia na mbere. Rekei tũikare thĩ na Ngai witũ aromũrathima. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Amen. We thank God nĩ ũndũ wa gũtũhe musimu ũyũ wa Merry Christmas, musimu wa kĩrathimo kĩa Jehova, na Mwathani nĩ atuĩkĩte maũndũ mega, maũndũ motugi, na agatũkinyĩria tha ciake. Nĩ honoketio nĩ Jesu, na njĩtagwo Pastor Kinyanjui Joseph. Nĩ nyendete Mwathani na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona ithuothe tũrehetwo tũgakinya mweri 15 December 2024, thikũ 190 Mwathani atũrathimĩte, Mwathani atũiguĩrĩire tha. Tũtigĩtie thikũ 16 nigetha tũtonye mwaka ũngĩ. Ũguo o mũthenya wathira ũgeka countdown, ũratigana mũthenya ũmwe ũgathiĩ ũguo kinya 31st mũthenya wa Tuesday rĩrĩa tũkarũrũngana gũkũ nigetha tũrũge mwaka on a Wednesday by the grace of God. Na nĩ tũragĩcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima, nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega, na ona nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũrũmbũiya. Thank you so much. Mwathani arotũrathima. Mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ arathime mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩhostwo live on air nĩ Coro FM. Wapi makofi mazuri kwa Coro FM. Amen, amen, amen. Nĩiga na mathikagĩrĩria Coro mwĩna kũu ũguo mawĩra-inĩ. Haya fans kai marĩingĩ atĩa gũkũ. Wangari wa miguu woka wona moko marĩa me igũrũ gũkũ rĩ, nĩ ũkũmenya Coro nĩ mũbatiĩ gũtwĩka bibengi nengi na athikĩrĩria othe kũrĩa marĩ arĩa tũrahota gũkinyĩra mĩtambo-inĩ ĩno. Mwathani aromũrathima na Mwathani aromwĩka wega, na nĩ tũkũmũkaribisha tũmwĩre gũkũ gwĩtagwo Voice of God Church and Ministries, na twĩ located opposite Mama Ngina Primary School itũra rĩa Kĩno along Waiyaki Way. Na Mwathani nĩ mwĩhokeku na nĩ tũragoca Jesu nĩ bibeo ya gũkorwo no tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ bũrũri na tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na thĩinĩ wa ndagĩka ĩno nĩ ngwenda kũrehe ũtongoria wa Coro FM and Wangari wa Mĩguĩ nigetha oke atu introduce team ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa radio-inĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. So karibu sana Wangari wa Mĩguĩ. Rekei tũmũ appreciate. Amen, amen. Ũngĩkorwo haha rĩ nĩguo wega, tondũ rĩu tũkuonagwo mĩtambo-inĩ gũkũigua mũno gũkĩra gũkuona, no rĩu andũ nĩ marakuona wĩ gũkũ live by the grace of God. Amen. Karibu sana. Amen, amen. Kanitha Mwathani Jesu agocwo. Mwathani agocwo. No twanĩrĩre makĩria. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Na tondũ nĩ ingĩenda kũgeithio mũndũ na guoko na ndikũhota rĩ, mũngeithĩrie ũmwĩre ageithio nĩ Wangari wa Mĩguĩ. Icio nĩ ciakwa cia Dithemba. Amen, amen. Ũkai tuo haha tondũ nderwo ndĩmũ introduce. Acio nĩo arĩa tũkĩte nao. Na mbere ndaya ngacokia ngatho mũno pastor tũrĩ atĩĩku nĩguo, na tugacokia ngatho cia mwanya kwĩ Dr. Hook. Ndĩmuonire ikarĩte harĩa thutha tondũ rĩrĩa twaranĩirie tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda gũthiĩ kanitha mwaka ũtarĩkĩte, nĩ anjĩrire hena Reverend mũrata wakwa akoragwo harĩa Kĩno. So connection ĩyo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Ngai atũnyitithanagia na andũ hena gĩtũmi. Mwathani agocwo. Korwo ndioĩ Dr. Hook no ko tũtingĩrĩ haha, korwo ndiamũĩ no ko tũtingĩmenyanĩte na Reverend Kinyanjui, no nĩ tondũ wa connection ĩyo. Na ndũkoimage harĩa ũrĩ atĩ wathiĩ gũcaria ũteithio haraya, tondũ ũteithio wĩ nocio mũrigainie nake. Tondũ tarĩ ũngĩenda gũtheka rĩ, ũteithio ũrĩ o haha he Karuruma.
mwathani agocwo Amen. akorwo ukwenda kuina ri ni ndona uteithio uri ohe Mrs Pastor itiguo yes. So ndukanae kuma haria uri wathie gwetha uteithio tondu uteithio wi hau hari ori. Hallelujah. Ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni njui ni turathara mahinda ni tondu haria tukinyiriire no ona kuhana uguo itanamba kugweta kiugo kiria ngugwetaga ni ngureka thuria ya megwete nigetha njoke njuge kiugo kimwe tu Niguo. Amen. Atwagari atwetake Uteithio. murega kai tugethene ciarare iguru mwathani agocwo. Amen. Jesu ni mukuri Agodisia. tumukumie Yesu Kristo ati kanitha uretwo atia tinywe Thito igwa ni voice of God korenda uguo ni gutaura ati na gikuyu kuga atia ku mugambo wa Ngai ko to ihoro riu wetwe guku mugambo wa Ngai urakwira atia uri uranjira we mwenyewe guku twerwo no nyitage uhoro we twerwo twatigie thiko 16 na ningutura ningona mwaka mweru urenda ati uki riu kuguo ucio niguo mugambo urakwariria tha ici ni hena undu ungi ndigukihotha ati undu ungi nikotha murega ati undu ungi ureciria ndiraigua maundu maingi muno hena gukoria kiuria kimwe mbere ya mutungatiri njuria wothoma kanitha uriku kanitha uria wa bata na munene muno uria ringi uria wothoma kanitha uriku nigo ndiragucokeria kanitha uria munene na wa bata ri ni guku turi voice of God akagoria yakire ono tidio kemwero nduki nethire monoku we monoku giuka ri giuka ndirautariria kwana uria ringi we monoku giuka ndiuma muhonoku no ndungata Ngai yahunjia ndamukira mariko-ini uyu mariko-ini uria wanyariretwo biu Ayubu na akiumira thengio muno haya turitaira mutambo-ini wa Shore FM mwega muiyuru ni twakena tamaka muri andu wega uguo niguo mugocaga muinaga uguo ngithie muciĩ tondu gwitũ nĩ handũ hetagwo Limuru ndĩrĩgeragira haha wona cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 muthenya wa Monday nginya Thursday muthenya wa Juma rũcinĩ nginya thaa 4 thĩinĩ wa taũra ĩtagwo Mũrĩrĩmbũko ĩno ĩngĩ ya kuma thaa 10 nginya thaa 2 ĩtagwo kumĩria nyau nyau niĩ njĩtagwo Joseph Njenga na niĩ njĩtagwo Karuruma tũtananea na microphone ĩno reka itũgeithanie ũguo andũ ake no mũrĩega niĩ njiguaga atĩ Wangari njĩtwĩragwo andũ ana gũkũ tũtiũĩ kugĩrĩria tatiga wĩigua andũ a gũkũ andũ ake no mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Nona Njenga mahanaine na pastor gwĩka atĩa pastor mũndũ ũyũ nĩ mwarura mũno mũndũ ũngĩ matianaine na pastor ũguo Njenga ndakaime gũkũ atamũkĩrĩte Kĩambi mũtumia wa pastor na nini ndakwenda kwanja ũrĩa waina haha ngũrĩraga na ngoro nginya mũnene anjũragie nĩkĩ ũraikara thĩ ngamũria Ngai nona mũtumia ũrĩa ena mwĩrĩ mũnene na nĩguo ararũgĩra Jesũ koguo kwa Ngai mũndũ mũtungu nĩ ahũtha hũrai mũtumia ũyũ rũhĩ pastor na eno gagĩcokia kameme gaka ngũcokerie ngatho ũrĩa ũikarĩte mwĩrĩ waku nĩ mũhũthũ mũno nginya ũkĩhaica haha ũrarũgarũ gatagacau nginya ũgatũma amenye kwa Ngai nĩ kũhũ niĩ njĩtagwo Karuruma tũkoragwo na njamba ĩno ĩgwĩtwo Njenga Ngai wa mwenda kĩmũrathime na mwende ugai ameni mũneneke Mwathani agocwo magithika githie carere-inĩ niĩ njĩtagwo Gaceca wa hinya na thomaga mohoro thĩinĩ wa Shore FM na nĩ mũnini wa Wangari wa Mĩgwi na ndakena mũno gũkorwo gũkũ kĩno mũthenya wa mũthia. Asante sana. Amen. Amen. Mwathani agocwo iyo niyo timu iria twahota gukorwo tugiuka nayo no hena aria mena macini na haha uguo thutha nigetha mugambo ucio ugakinya riera-ini na tutanoima haha ni undu wa ndagika citu twina kiheo tuma nakio na no njete ona Mrs Pastor ona kio kiamukire getha mwamukire muri mwe Mwathani agocwo tumura eke atumure nigetha tuneane kiria gitumure we tumura kahora Amen. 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 na nditwagioka ina betri mirutire-inĩ itũ ya wĩra rĩ na twamirutire itũ ya wĩra ũndũ-inĩ oro wothe tugaga
mathaa niki ugite sekondi imwe uguo na nikio nani ndireheka nigetha tuhe mutungatiri kahinda ga kurikia ukite ndagika imwe uguo ukoragwo wahingisha muthenya waku wothe ungicererwo ndagika imwe gukira ati tondu gwikirite aramu igukirie thaa 11 yaga mbohori ugireke ngoma ngome ndagika 2 ndagika icio 2 ciathukia muthenya waku wothe koguo giki ni kiheo gitu kuri kanitha wa Voice of God nigetha hingo yothe ndiekage kuigwa wabici iria yothe warora ukamenya twina ngwataniro imwe na Ngai ni amirumitie nigetha tumanengererie ri ni twenda muno gucokia ngatho na ndakena uria twaina uria twahoya thomaga kanitha wa Victorious Lord Seekers Ministries tukoragwo na Bishop Kamau tumanake kiroko na umuthe he igongona ndirire purpose ri tondu wa gukorwo guku hena kanitha tukuhinguraga mwena wa Ririshwa itura ria Ririshwa mwena wa Murungaruki na Ngovu koguo kanitha aingĩ nĩkuo marĩ no rĩu niĩ ndona atĩrĩrĩ ndagĩthiĩ rĩ na twarĩ kĩrĩko na mũtungatĩri rĩ no neta itarĩ wa kũhingia kĩrĩko ndakĩra arĩa angĩ inyuĩ thiĩi no niĩ no ndigĩcera kuoro rĩngĩ haleluya na koguo mamũkĩre ngeithi cia Bishop Kamau tukoragwo nake mũtambo-inĩ na koguo ndĩ gũkũ na rũtha rwake Ngai wa muoyo amũrathime amen. Amen, amen. Na ithuĩ nĩ twamũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩa kuma Soro FM mwathani amũrathime ithuĩ tũmemerekagĩria gũkũ live ground-inĩ na inyuĩ mũgakorwo mwĩ on air nĩ twatuĩka partners Ngai amũrathime na mwĩke wega rekei tu appreciate Wangari wa Mĩgwi na team yake Ngai aromũrathima na mwĩke wega Soro FM na radio rĩu ĩrĩa ya gũthikĩrĩrio officially ĩtagwo Soro FM Ngai aromũrathima amen amen. Nĩ mwakiona gacece wa hinya nĩ mũrona tarathiĩ cece nĩwe ũcio ũraikũrũka na Dr. Hook wĩha kaikarire ku ndagĩtarĩ ndũĩ Wangari ndanoiga ũrũgame ũkĩgeithanie na rĩu we nĩwe twakĩaririe nawe rĩa mbere na thank you nĩ ũndũ wa gũtũrecommend ta kanitha wa Voice of God tuthiĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa Soro FM rekei tu appreciate Dr. Hook. Dr. Hook nĩ wa itũra ritũ aikara gũkũ Thogoto na nĩ fan mũnene mũno thĩinĩ wa radio na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo na Soro FM na nĩ ngũria mwacoka mĩtambo-inĩ Wangari na timu yaku mugaikaraga mũgĩtũririkanaga mwakinya ũthamaki-inĩ wanyu mwaikara mũgatũririkana nigetha na ithuĩ tũgaikaraga tũkĩmũririkanaga thĩinĩ wa gũkũ kwa Voice of God Church and Ministries na rĩmwe na rĩmwe mũgoka mũgatũcerera na tũgagĩthoma na niĩ no njũke kũrĩa mũkoragwo githĩ Karuruma twende njũke kũu tukorwo twĩ kũu and we thank God nĩ ngũkĩmũgeithia ithuothe kanitha-inĩ wa mwathani ndĩmũgeithie na ngeithi cio wa mwathani ndĩmwĩre shalom praise the name of the Lord na nĩ ngũgeithia ona arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo ya Soro FM kũrĩa guothe tũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ na thĩinĩ wa kũrĩa mũndũ angĩkorwo either ũgĩtũnyita mĩtambo-inĩ ya online kana ũgĩtũnyita thĩinĩ wa radio moja kwa moja ngũmũgeithia na ngeithi cio wa mwathani ndĩmwĩre shalom na ndĩmwĩre mwathani amũrathime nĩ tondũ Soro nĩ mendete tũrathimwo twĩ hamwe na nĩkĩo matũrehete magatũrehera kiugo kĩa Ngai mĩtambo-inĩ na njĩra nene gũkũ nĩ kwa Voice of God njokere rĩngĩ Voice of God Church and Ministries twĩ located along Waiyaki Way itũra-inĩ rĩa Kĩnonia Wĩtu Kikuyu opposite Mama Ngina Primary School nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩa Voice of God tũrĩ hau kĩrĩ na nĩ twendete ageni na arata na ndungata cia Ngai na tũkahoya tũtuĩkage kĩrathimo every time na thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa twĩ narĩo rĩtarĩ rĩnene nĩ tondũ nĩ ngũcoka njokie mĩtambo ĩno ya Soro FM nĩgetha mathiĩ na mbere na program ciao no nĩ ngwenda ithuothe tũgayane mũgate wa muoyo tũrĩ hamwe kanitha-inĩ na arĩa angĩ me kũu ũguo matũũra-inĩ na ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai kũringana na ihinda rĩrĩa twĩ ihinda rĩa Christmas na ihinda rĩa Christmas nĩ ihinda rĩa gũciarwo kwa mwathani nĩ ihinda rĩrĩa tugaga joy to the world
riria tugaga ati kwina gikeno giukite thi ni tondu kiriro gia thi na thina wa thi ni weheretio ni Ngai, thi kigia na mwihoko ni undu wa Jesu Kristo. Na koguo muthenya wa umuthi ni muthenya uria kanitha tu celebrateaga Merry Christmas, tumitaga Christmas carols, ni guka hamwe tugacokeria Ngai ngatho. Na thiini wa gukorwo na gikeno, tondu ndenda kwaria uhoro wa gikeno right now in a few minutes. Joy to the world. My topic ni be joyous. Twika mundu kenaga. Rororia muriganitio mwire kenaga tu awa. Tekenaga tu mom. Tekenaga my brother. Kenaga my sister. Tidoke mwire oguo rorekana ni ego smile. Nigetha rorekana thiini wake kwina kindu gitigaru gia gikeno. Be joyous. Thiini wa guku thia ikoro kuri na maundu maingi mena goro, kiria kina goro muno ni gikeno. Andu aingi ni maragura ikeno na goro munene muno. Mundu akerwo anywe njohi, mundu akwirwo ethece dawa, mundu akerwo mipango ya kando, mundu akerwo indo nyingi cia kwenderio ikeno. No ikeno icio ti ikeno ciama. Na ningumuonia gitumi kia iundu icio korwo thiini wa thoko. Kiria gigutuma thoko eno ndikahingwo ya kwendia ikeno ni kiriko. Na thiini wa muthenya wa muthi reke tugitwarane nawe turore uhoro wa gikeno. Ndiraroraga ndagitari umwe urumboyanagia na maundu ma psychology na health, na ni araragia uhoro wa benefits of feeling more joy. Aroiga atiriri, undu wa mbere gikeno gikaga, joy promotes a healthier lifestyle. Riria mundu ena gikeno ni aikaraga muturire wina ugima wa mwiri. Uguo ni kuga wakena he ndawa omeragia, na ni tukumiona maandiko-ini twathie na mbere. Undu wa keri, mundu uyu ndagitari uyu aroigaga mundu mukeni, joy boosts immune system. Mundu mukeni, na uyu turaria uhoro wa undu wa ki science, uyu ti undu wa Ngai, uyu ni undu wa science uria wikitwo research ni ndagitari na ni matiritaga ndeto ici. Joy boosts immune system. Mundu mukeni, homa, guthiururuka, guturwo ni njuiri, ringi ndwara kugwa, maundu ta macio mundu kenaga ndanginyitwo ni mirimu teo. Rororia muriganitio mwire amukira dose wa prescribe gikeno nigetha tumirimu tou twambe tuthie thi. Undu wa gatatu ni ati joy fights stress and pain. Gikeno ni kieheragia stress na gikeheria ruo. Ugakora we mundu mukeni ndari pressure nyingi na stress pain ciake ni reduced. Mundu takenaga, the opposite is true. Nondu wa kana ndagitari meka research, neno munyite wega tawe nyite ha tondu pastor gwe kindu ndirenda mutikamuhe, murege kuhe pastor mathiko completely. Joy supports longevity. Gikeno gitumaga mundu ature miaka mingi. Joy euru ni undu research ni ndagitari. Joy supports longevity. Ugienda mathiko manyihanyihe, ugienda maombolezi mehere, twika mundu wa gukena. Kaba kugiaga ikuo hi ni undu wa kuringwo ni ngari kana ni undu wa mitino, no ti mirimu iria yumanaga na kwaga gikeno. Joy promotes longevity. Wenda guikaranga, twika mundu wa gukena. Riu thiini wa maandiko ri tukiaria uhoro wa be joyous, undu wa mbere uria turona ni atiriri, gikeno ni kia mahinda mothe. Joy is an always state. Joy is an always state. Turona maundu matatu megie gikeno, tondu twi thiini wa musimu wa gukena, ndugetikirie kindu ona kigikwehererie gikeno. Joy is an always state. Na nikio basi gutura cihurite, because people are looking for what is for all the time. Mundu ndangikara tari gikeno. That's why they go to buy it there. Kiu nikio gitumaga omaraya ndugathira, tondu people go to buy joy there. It is a state that is always. Ugakora kundu kuingi nyumba cia ikeno ni nyingi na itihingagwo, because joy is an always state. Ne undu wombirwo ni Ngai we wa mahinda mothe gukena. And so the work of the devil is to fake it. The work of the devil is to make sure nobody gets an always state of joy. Mundu wothe ni araga gikeno na mehia maingi haga andu magicaria ikeno. Ona andu aria wanona magithie kwihia,
Ũngĩmũria kĩrĩa gĩtũmaga ehie ma nĩ gĩkeno. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrie, we wĩhagia nĩkĩ? Ũhenanagia nĩkĩ? Mũndũ aiyaga nĩkĩ? There is joy. Ũngĩrũa na mũndũ ũmũhote, there is joy. Andũ mahũraga arĩa angĩ for joy. They have a deficit within themselves of true joy and they are looking for it. Na maandĩko ma Ngai nĩho twathoma thĩinĩ wa Philippians 4. Rekei tũthome hamwe thĩinĩ wa Filipi 4:4. Maandĩko maroiga atĩa? Rekei tũthome twĩ hamwe. 1 to go. Ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe. Na nguga atĩa? Na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Rĩrĩa Paul ũnyitĩrĩire o hau, mwandĩki wa the book of Philippians arĩ mũthomu mũno. Apostle Paul athomete under the professorship of Gamaliel, the teacher of the time. Nare mũndũ very bright, na nĩkĩo ahũthĩkaga thĩinĩ wa Kĩyahudi kũnyarara na kũnyarira na kũnina kanitha. Rĩrĩa agarũrirwo nĩ Mwathani akĩandĩkĩra Afilipi, ũngĩona agĩcokera ũndũ oro ũmwe, na nĩ mũndũ mũthomu, nĩ mũndũ ũĩ ũritũ wa ciugo, nĩ tondũ thĩinĩ wa Greek ĩkĩenda kuonania emphasis of something, it played repetitiveness. Nĩ gũcokera ĩcokagĩra. Ũrĩa Kristo aiguaga akiuga, truly truly I say to you, oma oma. Jesu kuga marĩ nĩ tũĩ ndangĩhenania, but why repeat oma oma? Nĩ gũ proof ndarahenania. Aca nĩ harĩ ũritũ ũrĩ. Rĩu Paulo akoiga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra mũikarage mũkenete hingo ciothe, na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Rora mũriganĩtio mũre, na we nĩ ndakwĩra rĩngĩ ndika nĩ kerĩ ũikarage ũkenete we. Tageria kũmuorota kaũndũ kehororekana no ũtirige joy thĩinĩ wa ngoro yake. Joy is an always state. Hĩndĩ ciothe ũikaraga tũkenete. Tarora thĩinĩ wa Aroma 12:12. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Romans 12:12. Maandĩko ma Ngai magatwĩra rejoice in hope. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Rejoice in hope. It is a tense that it is continuous. It is perfect in its state. Be joyous. Keep rejoicing. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Kiragĩrĩriai mathĩna-inĩ na mũhoyage hingo ciothe. Joy is constant. In fact, kinya mathĩna moka-rĩ, Jakubu atwĩraga, if there is something constant, is joy. Thĩinĩ wa Jakubu 1 na mũhari wa 2. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu 1 na mũhari ũcio wa 2. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya. Even during trying times, consider it pure joy. Ngai arĩtwĩra atĩrĩrĩ, friends, joy should never in on a state nita kuga ati tondu ndurakena ri uhinge manioro no hinge kanua wage ko breathe oxygen, you will be out, you will pass out. Ukiuga ati ni ndarora andui na tondu matinyendete ri na tondu no ni mararirira ri ndikuri hihia mani ukuhuruka o uguo ni ukwehera. Joy is so always, is so constant, it is like oxygen. Oguo riria wehereria gikeno nikio turerwo kinya mathina-inĩ ri, make sure that joy is not annihilated. Gikeno ona maya mangi makieheragio ndukanetikire, otherwise mĩrimũ ta depression, mĩrimũ ta suicide, mĩrimũ ta maũndũ maria mangi yumanaga na kwaga gikeno. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre, joy is constant. Joy is for always. It is like water to a fish. Oguo gwaku nyũmba akorwo gũtirĩ gĩkeno, oguo gwaku wĩra-inĩ akorwo gũtirĩ gĩkeno, kũrĩa ũikaraga neighborhood akorwo gũtirĩ gĩkeno, akorwo we mwenyewe ndũkenaga inside you, the state has no joy, my friend, it is the work of the enemy to make sure that every gift of God is counted. Nigetha weherio maĩ-inĩ wĩ thamaki ũthirĩre thĩ nyũmũ, weherio rĩera-inĩ wĩ mũndũ nigetha ũthire nĩ kwaga rĩera. Ũguo nĩguo shaitani areka, gũkwehereria the joy. Ũgakora family-inĩ mũthuri aroka ũtukũ mũrĩu
nigetha gwake ndagoke manegenanie because the devil does not want us to be sober, to work on joy. Arenda tugerie guthondeka joy na yundu ingi aratwenderia na ya satanity always. Mundu ariyo ni njohi hindi yo niguo gikeno kiho ariyukwo agacoka mathina-ini. But God is saying, even in the trials, consider it pure joy. Praise the name of the Lord. Taroria muriganitio muri ukenaga maita maigana. Tamurie kana ni uri wokira ukaringa mitheko ta 5 rucini utari uranyua mai ugatheka ugithie gukomoka goriri ni mitheko riko-ini ona hiyo koraga gikombe ugikena. Praise the name of the Lord. Joy of the Lord, joy all times. Gikeno kana nyu mutigucagio ni mundu ucimairaga na uikaraga akenete ini ukonaga kinya ni uramurumirira, you know, hari kaundu keho gikeno gikaga, and the devil counters everything that is of God. Praise the name of the Lord. Nikio guku urona nyumba cia ikeno cie nyingi wathie bai ni ngari cihurite kou tondu the devil knows the market has deficit of joy. Marriages, no joy. Families, no joy. Working place, no joy. Oguo shaitani akahingurithia irafu na aini ona aria murona mambararetio muno a secular maraina irafu icio kinyaini ya gospel makoyo magathie kou because the devil has ran with the joy. And so people are paying. It is so expensive. So femwe ya bia yugwagatia uria wereka kou. It's so expensive. Ugakora mundu gikeno kina goro muno na ndwinyua we wiki no mwaka ningi tondu kwina satani arakwira na gikeno gitiukaga wega utekwigatha wigathithie mbere ya andu ukoiga yothe maheo warutia credit card hau gukomba maundu maku magathie because the devil has learned there is no joy. Na nikio kinya ithwe with the counselors turameki bia nyingi muno thiini wa marriage counseling. They need students and everybody's counseling. Todo people are looking for joy. And it is not there. We are trying to become as mechanical as we can, but we can't. Joy is given by God. You can only fake it. No do gehota go produce joy. Praise the name of the Lord. No juge atiriri. Ngai nake ri ndatuhete joy ati nigetha acoke ehithe tuture tuthiaga kuri we. Ngai witu ndari low self esteem. Ngai witu ndari risk. Ngai witu ndaikaraga ati ehithiire tu maundu ni gwitigira tutikamuhagure. Ehe, Ngai ni atuhotithagia ku generate joy. So number 2 we are saying joy is generated by God within us. Joy is generated by God within us. Na no nyende tuone maundu maigana ona maria matuheaga gikeno. Tarora thiini wa Galatians 5 na verse 22. Maandiko matwiraga atiriri, no maciaro ma roho, no na roho ni capital R, oguo ni the Holy Spirit. No maciaro ma roho ni wendani, gikeno, thayo, ukiririria, utugi, utana, wihokeku. God is within us. He gave us the Holy Spirit so that we don't keep going to heaven to look for joy. We can generate it. He lives within us. Praise the name of the Lord. Gikeno mundu muhonoku afatie guciara maciaro ma gikeno. Undu wa keri, mahoya ni marehaga gikeno. Praise the name of the Lord. Mahoya marehaga gikeno. Tareke turole thiini wa John 16 verse 24. Maandiko maroiga atiriri, kinyagia riu mutire mwahoya undu thiini wa ritwa riakwa. Hoyai na ni mukuheo niguo gikeno kianyu gikinyanire. Praise the name of the Lord. Niguo gikeno kianyu gikinyanire. Hoyai na ni mukuheo. Praise the name of the Lord. Ihoya niritagia gikeno kia Ngai. Rimwe ni tukaga mahoya-ini ukona mahoya tari uhoro wa ruo. Rimwe tukihoya tukaga mahoya-ini ukona kinyo kihoya ungirora mothio mandu twaingira mahoya-ini hatire gikeno. Ndurakora mundu roiga hallelujah Lord nikenetio niwe baba toru no ukundathima iniguo awa. Ukoraga andu makihoya ni ta bara ya waundu wa thiri. Ngai ukarira kinya ciugo itiroima. Whereas prayer is a conversation. You are before your Father
whom you are not guessing or doubting or trying. He can do everything. Appear before him with the joy. Praise the name of the Lord. Twamukagira gikeno. Rimwe ona kana kamwe koretio atiriri utiganu wa kigosho na worship song niki. Gakiuga atiriri ati utiganu ni ruo ruria mundu aiguage worship-ini. Tondu kigosho niguo pastor ekugaga. Ni kuruga no tuoka worship-ini maneruo twakuga. There is a lot of pain in prayer. I want to demystify today that prayer is about joy in the presence of our Father. Praise the name of the Lord. Hoya na gikeno, fafego geka, fafego getemajira, utakire na doubt. Praise the name of the Lord. Dule wona andu magitheka marirage. Praise the Lord. Akenete araria maundu marito no ni undu wa the conviction within you. Ate gayuri adira hoya no ageka. You are joyous before him. Tuli bereine andu tutuyuka ni mego twetekera kana ni mego tuhewira kana matigo tuhe kukiu nikio gikeno gitu gitikinyanagira no tu bereine ya Ngai. We are assured our God will surely do it. Praise the name of the Lord. Rukirore ule muriganitio murie ni ukenaga ni undu wa mwathani ikarago kenete hingo ciothe undu wa keri thondekaga gikeno. Praise the name of the Lord. Become somebody ati ni urahota kurumirira gikeno, ni urahota gukinyaniria gikeno na njira itiganite. Praise the name of the Lord. Wi gikeno wi nakio na no uhe andu aria angi. Ni ndukorwo ndorio andu othe ni no kumahe gikeno. Praise the name of the Lord. Korwo no hote no ni ngumuhe gikeno akire kiugo ndirarehe gia gikeno. Praise the name of the Lord. Everyone is responsible. Wakinya mucie, become a source of joy. Wathie wira-ine, be a source of joy. Wathie Christmas kuria go travel, be a source of joy. Praise the name of the Lord. Na wona wakorwo wina gikeno ni ugukorwo wina maciaro. Undu wa mbere, joy has benefits. Number 1, joy is medicinal. Ugikena mirimu ni thiaga kuraihu. Tarora Proverbs 17 verse 22. Proverbs 17 verse 22. Na guthoma oyo benefit ya mwisho by the grace of God. Benefit ya joy ni ati thiini wa Proverbs 17 and verse 22 kiugo kia Ngai kiratwira atiriri ngoro jajamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu ya githungu iroiga atiriri a joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. A joyful heart is good medicine. Mundu kenaga mirimo niraihagiriria. Praise the name of the Lord. Na mirimo nieheragio ni gikeno. Na ni undu wa shaitani kumenya oguo uria wekaga oyaga ikeno ciothe agacitwara thiini wa comedy houses, ikeno igatwarwo kundu gutiganite nigetha andu matikanone gikeno nyumba-ini ya Ngai. Na ninge tuoka nyumba-ini ya Ngai ugakora bado tutire na gikeno kiria kiama ni tondu ni kuri maundu tukuanitie mataratuma tukene tukenuke. But from today roria muriganitio mwire ikaraga ukenete, thondekaga gikeno, nagunikaga na gikeno. Praise the name of the Lord. Ndukioe guoko gwaku guo mbere ya Ngai wire mwathani ni ndahoya gikeno muturire-ini wakwa na to gikeno kia December, gikeno maundu-ini mothe mwathani ndahoya gikeno family-ini, gikeno thiini wa wira, gikeno thiini wa kanitha matuko mothe Jehova. The joy to the world, guciarwo gwa Kristo ni kurehe mwihoko na gikeno. Mwathani ni twamukira gikeno kiu thiini wa Kristo Jesu, twahoya na twamukira gikeno. Amen, amen. Rekei tu appreciate mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Gikeno mwathani ni egutuhe tondu ni mwihokeku na ni mutugi. Ni makinya mahinda maria turutagira mwathani indo citu, tukahe mwathani indo iria twina cio by the grace of God. Na ni kuri namba iria cigoka thiini wa screen kuri aria marerorera TV-ini kana me thiini wa social media, na waria twi thiini wa radio na mbere ya tukukorwo tukihuthira ya kuruta mihothi itu. Na no wega kumuririkania ati ungienda gikeno giaku gikinyanire kuheana
niĩ rĩrĩa ndanakena mũno nĩ rĩrĩa ndanacamania na ciana cia ndigwa iria thomithĩtie, ndanacamania na mũndũ ndanaiga gwakwa agakũra na akagimara, ngacamania na mũndũ ndarĩhĩire ũndũ, mũndũ ndekĩire ũndũ, niĩ njiguaga gĩkeno gĩkinyanĩrĩte kinya thĩinĩ wa tungatĩri na kũrĩa tũtungataga. Every time I help I feel joy all the time. Ũguo mwena ũyũ wa kũheana nĩ ũrĩ gĩkeno kĩnene. Njĩra citũ cia kũheana, our paybill number ya kũruta mĩhothi kana kũruta igongona rĩaku kana kĩrathimo gĩaku kũrĩ Ngai, namba cia kũheana paybill nĩ 57116 ithano mũgwanja ĩmwe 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 ithathatũ. Ya gwĩtia account andĩka joy, na Mwathani nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Arĩa magĩkorwo menja wa bũrũri, namba itũ ya gũtũma nĩ +254 725 743 631. Na Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũgũkinyĩria tha ciake. Ndĩrakĩenda kũhoya na arĩa othe mararuta indo ciao thĩinĩ wa TV, thĩinĩ wa radio, thĩinĩ wa online, o harĩa hothe ũratũkinyĩra, na arĩa twĩ kanitha-inĩ, nigetha tucokerie Mwathani ngatho. Rekai tuhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra kwambarara. Tũraruta indo citũ tondũ nĩ tũkũĩ, tũrakwambararia tondũ nĩwe ũtũheaga. Mĩhothi ĩrĩa andũ aku mekũruta, icunjĩ cia 10 iria andũ aku mekũruta, kĩndũ gĩothe kĩrĩa mũndũ aharĩrĩirie kũruta, arĩa me radio-inĩ, mĩtambo-inĩ, ngengeca cia Soro FM, Mwathani oro nao marathime ona makĩruta indo ciao Ngai. Arĩa me thĩinĩ wa Facebook, arĩa me thĩinĩ wa YouTube, arĩa othe Mwathani megũtwamũkĩra ona thutha ũyũ, ũromarathima no magegie, ũkĩmaingĩhia no ũkĩmatungatĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twamũkĩra ithe witũ kĩrathimo, tũgĩkũnengera indo kĩgongona-inĩ gĩaku. Mawĩra marĩa andũ aya marutaga ũmarathimĩre, gĩkeno kĩrĩa kĩiyagwo nĩ Shaitani wĩra-inĩ ũkĩeherie. Mwathani Ngai wakwa ũmahe gĩkeno kĩama in the name of Jesus. Family iria citarĩ na thayũ ũmahe gĩkeno kĩu, na arĩa arũaru mena ruo Mwathani ũromahonia, ũmacokerie gĩkeno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amwe kinya menjera, amwe nĩ ciana ciao ciorire, Mwathani ndahoya ithe witũ kĩamũkĩra magongona mao, ũromacokeria mahoya mao, nĩgetha magĩe na gĩkeno kĩama na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Awa githĩ tũtigwĩtĩkĩtie, Mwathani githĩ tũtikwĩhokete, Jehova tũiguĩre tha. Amũkĩra maruta maitũ, amũkĩra mahaki maitũ awa, na ũtũrathime ũgũtũrathima thĩinĩ wa Kristo Jesu twaruta na twakũnengera. Amen, amen, amen. Namba citũ nĩ hingũre, namba citũ cia kũheana nĩ hingũre. Tũiga namba ya kũheana nĩ 0725 743 631, 0725 743 631, na paybill twĩnayo 57116, na account wandĩke joy, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Soro FM, nĩ twamũcokeria ngatho na Ngai amwĩke wega na amũtungatĩre. Ithuĩ na Wangari wa Mĩguĩ na crew yothe ĩrĩa ĩgũkũ Soro FM tũgĩcokia Mwaro studio, nĩgetha mũthiĩ na mbere na program cianyu. Ngai arathime Soro FM na Ngai arathime kũrĩa guothe mũkinyaga, na thikĩrĩrio thĩ ya Soro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na arĩa othe me ithe Kikuyu sub county, Soro FM ithomaga gũkũ na mekwenda mamũkorage gũkũ hĩndĩ ciothe. Rekei tu appreciate Soro FM tũgĩtigana nao in the name of Jesus Christ. Rekei tu appreciate arĩa othe twĩ nao, ona arĩa twĩ kanitha-inĩ, rekei tu appreciate mbere-inĩ ya Ngai. Amen, amen, amen. We thank God. Arĩa twĩ thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube, inyuĩ tũrathiĩ na inyuĩ kinya mũico by the grace of God. Tondũ twoima haha tũratonya thĩinĩ wa Christmas carols, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa magegania. Ũguo Mwathani arotũrathima. Nĩ ngũria arĩa othe mararuta their tithe matũrehere tithe ciao haha, nĩgetha ndĩciamũkĩre, na nĩgetha thutha ũcio ndigĩe na mweke wa gũci off our guest by the grace of God. Ũguo arĩa othe mararuta their tithe, karibuni sana by the grace of God. Na arĩa mena thanksgiving ciao, karibuni, karibuni, na Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega in the name of Jesus. Amen, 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 amen. May the Lord bless you.
May the Lord bless you. May the Lord bless you. Ona ria mutumite na thimu ukaigwa mukire ihoya ria you are tithe by the grace of God. By the grace of God. Kuri andu mariaga tithe na tithe ni responsible no tonga waku. Na riu ukiria mbegu ndungeterera gugakigetha. Urakigetha kwau. God bless you. God bless you. God bless you. May the Lord bless you. Rekei tuhoere aya thini wa ritwa ria Mwathani. Baba, thini wa ritwa ria Jesu, amukira tithe ire yarutwo ni ndungata ciaku. Mwathani, niwe utwirite ati ni uhinguraga ndija cia iguru ukoiria irathimo iria andu aku kinya magagwa kuiga, no ni umagitagira itiyagwo tondu ni ukumaga cianangi magagitonga na magatherema. Riu aya Mwathani marathime, kirathimo kiu kiroma kinyira haria mari. Mundu uria Mwathani wina ndwari gwake, uria wina ruo kana shira kana roni rumutindikite, uromwika wega, uromuhingiria ihoya riake Ngai, na uromuruta thiini wa hatikeo na wamukire gicunji giake. Ucoke umugegie akorwo ni gukomba akombete atuike mukombaniri, akorwo Mwathani atindikitwo kundu ni thina, Mwathani atindike angi no tonga thiini wa ritwa ria Jesu. Warathima gutiri ungiruma, wambararia gutiri ungihagura. Aya marathime na wega waku Mwathani umaigane. Jehova, igua ihoya ria ndungata ciaku, wira wa moko mao kimarathimire, na Mwathani marime kuria kumagia magitiritwo na marithitio ni Ngai. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira indo citu. Amen. Mwathani amurathime na mugegie na urikagira aria othe mehokekaga nake thiini wa ritwa ria Jesu. Niguria aria twina mbeca cash twikire thiini wa basket iria citukuhiriirie, ona tugitumaga icio ingi by the grace of God. Na niguria our department ya ageni, the guests welfare committee, mugindwarira ageni akwa haria boardroom haria megukorwo makirima kindu. Mwathani ni kumurathima. Thank you Jane. Niguria ageni aitu Wangari wa Migwe and the team, mugionio haria mugutonya ni this beautiful lady. Ngai ni kumurathima na ni kumwika wega. Naguo mweke-ini uyu ni gwenda gucokeria Pastor Lea microphone na nigetha atutongorie atutware hau hangi by the grace of God, nigetha tutonye thiini wa sherehe. Mwathani arogocwo. Riu ningi kwimuria na gitio inyuothe twahotha ndugetikire kuma tondu tumuhaririirie kindu tungirianira tunginyuanira hamwe, ona no tugutinia keki twi hamwe, kuguo mwitikire to celebrate hamwe. Tero cio ngi ni Christmas carols. Christmas carols is all about celebration. Mwathani arogocwo. Uguo ningumwihoya mwitikire kuharirika nigetha tuikire thiini wa programu-ini itu, na Ngai witu ni eguturathima. Na kuguo ningwenda ithuothe turugame. Rekei turugame. Rekei turugame. Rekei turugame kindly. Rekei turugame ithuothe. Na juria worship pastor kihaho nigetha tuine rwimbo rumwe na mwitikire gwathika, ndugetikire kuma tondu ni tukurianira hamwe, ni tukwenda kuona uria andu mehaririirie tugisherehekea ithuothe muthenya wa umuthi tukirana Merry Christmas. Tell us okay, by the way there will be gifts. A Christmas is all about gifts. By the way kwina kiheo, ni ukoinukia kiheo, ndumura ni ukoinukia kiheo, kugo ndugatige kiheo giaku. Worshipers karibieni hapa nigetha tuine rwimbo rumwe nigetha tuikire in our celebration mood, na Ngai witu ni eguturathima. Kama iga maine nigukugaca ori ude na mihomo nikumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngetaria atia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi yetu. Tukikira kati ya mahiga maine odire kama iga maine saore ude na mehomo nikumenya atianewe sarere wako aketali. Pigia Yesu makofi.
rogoso direka mai amaine Oremudena meo ekumenya imotorera wakoke tohorera mwadhani rohe Menya idwano akiwa bele ene ke gosheritwa ene tadone kete dire kamai amaine ekokobosha ore udena mehomo ekomenya wewe imotorere wako ketaria mwadhani ya rogoso rekei to celebrate mwadhani wito. Amen. God bless you, the worshipers and the instrumentalists. Muria magegani hakaya mweke wega and Merry Christmas. Rekei to ikareve. Mwadhani ya rogoso negocokeria Ngai witũ ngatho ni ũndũ wa gũtũhe kahinda kangĩ kega ga kũgĩa na ũhoro wa go celebrate our Christmas carols together tukiranaga Merry Christmas. Mwathani akumio here boto inaga tukoiga atiriri ni muciare mwathani witũ ni muciare ni muciare mwathani witũ ni muciare na ihenya muone mwagoyo ni muciare mwathani witũ ni muciare toro cio ngino kiuria ni urataũka kana ni muciare we ni urataũka kana ni muciare tondu gitumi kinene muno gia Christmas ni Ngai kuhingia kiraniro kiria eranĩire kia uhonokanio kugerera Jesu Kristo. Mwathani akumio ogwo Kristo arehire gikeno na thayo thino. Mwathani akumio nikio maandiko maturaga thiini wa Thaburi na muhari wa 4 igirai hingo ciake mwina ngatho ukai mbere yake mugikũngũyagia tondu Ngai witũ ni mwega. Mwathani akumio ogwo muthenya wa umuthi tugi celebrate Christmas carols ta kanitha at personal level ithuothe twina itumi cia kwĩra Ngai witũ ni thengiũ. Mwathani arogocwo ogwo ĩtĩkĩrai kũharĩrĩka na mwĩtĩkĩre tu kũhorera tondu tũkũmũtwarithia wega twina Mr. Patrick na koguo kahinda gaka ogwo nĩ ngwĩta Mr. Patrick ũngĩrĩ haha ogwo nigetha to tongorie this program together. Rekei to appreciate Mr. Patrick agĩũka. Karibu sana Mr. Patrick nigetha tutongorie turi hamwe. Ndiye kwĩra karibu nigetha tukinyũkithie. Thank you mchungaji. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Merry Christmas. Geithirio cio ngĩmũriganĩtie mwĩre no ageithio nĩ Baba Joy. Pastor Rea niĩ ngĩkũra he karĩmbo twainaga ndakorire karĩmbo kau kainagwo nĩ ndonire ngari ithatũ hihi nĩ ũkũĩ kwĩ mũndũ waigua karĩmbo kau nĩ ndonire ngari ithatũ no ũtũinithie na he karĩmbo kangĩ ndirikanaga no wagereire igũrũ rĩa maĩ tũkoria no no kwenda kũina karĩmbo kau kangĩ kambere nĩko kau ndonire ngari ithatũ mũthenya wake wa thigũkũ hĩndĩ ĩyo twagũraga nguo ũkamĩiga mĩeri 3 ũtarĩ wekĩra ĩgekĩrwo mũthenya wake wa 25 kĩratũ gĩtiarĩ kĩoneki twekĩra kĩratũ gĩgĩtagwo DH ndinahũna no wekĩrĩte kĩratũ kĩu DH na Riboko na Safco. Those days Christmas was well waited for. Tigari udiko Australia savasi every day atwaigwo ni ukuria savasi nie ne ndirikanaga ni twetagirira rugio rume kwa nyina wa Cege ruke gwa cucu nigetha ruruge savasi ithuĩ tũrĩ kũu nja tũgĩthũthũia tweterie mũthenya wa sava itiarĩ nyoneki
Praise the Lord. No Ngai ndakĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Rĩu ndenda tũthiĩ ũmũthĩ tũgũkorwo na Christmas carols from now on the next 2 hours. Na kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo nĩ presentation o ikundi na ngũhope nĩ mwĩharĩirie. Twĩna Sunday school, twĩna the youth, twĩna the men, na twĩna the ladies. Praise the Lord. Kuma hau nĩ tũgũtinia keki, then nĩ tũkũrĩanĩra na kũgĩkorwo wĩ hau. Pastor Ria ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũkĩte gũkuona ena ũira kana testimony. Kaĩ tũtekĩirwo nĩ Ngai mwaka ũyũ ma. Gũtirĩ mũndũ ũreyandĩkithirie na ena ũira wĩna testimony ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ona andũ ũyũ kĩuge nĩ thengio Ngai nĩ kũndathima na kũnjiga muoyo. Kĩheo kĩa muoyo itikia ngatho. Ciana ciaku nĩ ũraciona. Praise the Lord. Twĩna maũndũ maingĩ tũngĩcokeria Ngai ngatho itiguo. Ona korwo tũracokeria Ngai na mahoya. Angĩkorwo wĩna kĩama ũngĩenda kũraha, please see me kana wone Pastor Ria nigetha heane mweke ũcio nigetha tũgathe Ngai hamwe. Rekei ndĩmwĩre kũgatha Ngai angĩkorwo nĩ ũrahoyaga Ngai ageka. When you give a testimony, you give glory to God. Praise the Lord. Tondũ maũira manyu nĩmo matũmaga ngoro ya mũndũ ũngĩ kana ngoro cia andũ cigĩe na hinya. Akamenya ĩko Ngai nĩ acokia mahoya ma Pastor Ria, nĩ acokeria Mwangi kana mũndũ ũcio ũngĩ. Ona niĩ ndĩramweterera no egwĩka atĩa? No egũka. Praise the Lord. Tũkagĩa na hinya na ngoro citũ igathondekwo nĩ Ngai na tũkagĩa na wetereri. Rĩu ndiũĩ kana Sunday school ndĩrenda twambie na Sunday school Pastor Ria. Sunday school. Yes. You are good? They are coming. Karibu sana. Lehida ya presentation. After Sunday school, tũgũthiĩ the ladies. Metagwo atĩa? The Abigails. Kuma Abigails, tũgũthiĩ Ezras. Kuma kwĩ Ezras, tũkũhingana the youth. No mũthĩ ndĩ mũyuthi. Ngũkorwo ndĩ Ezra na nĩgũkorwo ndĩ mũyuthi. Praise the Lord. Ndirĩ ndĩrakũra nĩ sanyaga. Karibu sana the Sunday school. Iki nĩ kĩrathi gĩa 4 to 6 years kĩrĩa gĩtongoragio nĩ teacher Margaret, teacher Benedetta. Karibuni sana. Na tukoretwo na DVBS kuma Monday, Tuesday, Wednesday. Ngai witũ amũrathime mũno. Arimũ nĩ kwĩheana kwanyu. Karibu sana teacher Benedetta, niwe ũkoragwo agĩtongoria kĩrathi gĩkĩ. Mena Margaret, Ngai amũrathime. Karibuni sana walimu, mtuelekeze. Praise God. Praise God again. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ teacher Benedetta na nĩ honokete. Twĩna angel class 4 to 6 na twĩna nyĩmbo twĩrutĩte na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana cianyu even during DVBS. Karibuni sana. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow before him, heaven and adore him. What a mighty God we serve. Jesus is the King of kings. Jesus is the King of kings. Angels bow before him, heaven and adore him. Jesus, mighty God we serve. Go tell it on the mountain.
Thank you so much. Thank you so much teacher. Kuruta twana tu na koina uguo ni wira urutite Ngai akurathime. Let's appreciate that teacher. Seven to 9 kiria gitongoragio ni teacher Miriam. Karibuni sana. 7 to 9 no ya maroko gu haha mbere matongoragio ni teacher Miriam. Thank you ni wira mwega mwathani amurathime ni kuheanaga kwanyu ona kuharirika nigetha tuhote gutungata ciana ici mwathani atwete voice of God. Karibu sana teacher. In front of you is Hope Class, ready to present a memory verse. Thank you. Isaiah chapter 7 verse 14. It says, therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and he will be called Emmanuel. Isaiah chapter 9 verse 6. It says, for to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Wow. Nitumire mwena uyu. Thank you teacher Miriam. That was amazing. Let's appreciate teacher Miriam. Kiria gitongoragio ni teacher Tracy. Karibuni sana. Nimuno uria mehaririirie na maraigite megwikira black and white na mahua mothe nigetha tuhote go celebrate Christmas carols together with them. Thank you so much teacher. Reke mathi na mbere na gwibanga na ithuĩ tuĩke patient nigetha matutwarithia ũrĩa makoretwo makiharĩrĩria. And I believe teenagers, you are prepared already with your song. In front of you is Love Class, ready to present to you a dance entitled Emmanuel, God with Us. And we all wish you a Merry Christmas. DJ, ni wewe tunagoja. Wamesema hiyo ingine DJ. DJ finya hiyo kitu iko hapo light.
tulieni tumtadance Usijali. DJ volume. Kuna yule aliye karibu, mbingu na vyote vilivyo vyema. Kuna yule aliye karibu, mkono wake una nguvu waokoa. Kuna yule aliye karibu, sauti yake yatetemesha jangwa. Namfahamu yule aliye karibu, kwa jina lake yote yawezekana. Ni nani? Ni nani? Jina lake Mungu pamoja, Mungu pamoja, Mungu pamoja. Yeah, atatupitie eti nini vikwazo nayo maji yawe vikwazo milima. Ni nani? Ni nani? Let me see you go. Okay. Sunday. Aha. Hey. Zunguka nayo. Hey. Twende. Hey. Come on. Wow. Let's appreciate them so much. Let's appreciate them so much. Wanaendelea DJ. Hii ni ya walimu Pastor Rea. Hey. Good. Nimuna. Tunaweza wamekia we hapa watoke.
Songa. pamoja nasi. Dicho Gekonyo. Let's appreciate Gekonyo. Hatuachi. Hey, Dicho Gekonyo. Watahari. Aliahidi. Yupo nasi. Milele yote. Hatuachi. Ahadi zake. Ndio. Na amina. Hatuachi. Twende. Nani amebaki? Let me Songa. see you go. Kila mtu cheza. Kila mtu Kila mtu acheze. cheza. Wow. Tupe style nyingine. I want 2, 3, twende. Wacha nione ukichezea Yesu. Twende. The other side, let's go. Wapi shangwe kwa Haya, twende. Let's appreciate them. Twende. Hebu ngoja. Katikati ya walimu na students nani wako sawa? Katikati ya walimu na watoto na student wao nani wako sawa? Walimu. Hata walimu. Hey, Kasongo hey. I thank you so much teachers. You have done very well. Now the teenagers. Welcome. Hii ni kama itakuwa moto hii. Hii ni kama itakuwa moto. DJ, uko sawa? DJ, shikilia. Volume ikuwe juu ndio ninasikia. DJ. Came always on the beat, yo. Akilove. Yes. Sina chat tumeokoka. Nikikushow hutanitoka. Niko na ball na sio soka. What do you mean? Ati you gonna ball? Is this a prank? Hatujai fall? Give me a minute, let me pick this call. Halo binguni. Jose, itabidi utulie. Huyu mtoi ni wa Sagodi. Sagodi. Huyu mtoi atasave world. Sawa Mary, nimeshasikia tafute kabase kako out of danger, either hosi ama kamenja. Meherode ni children killer. Nasikia katoi fulani kamezaliwa, kataputwa na dai kukafinya kwa mitaa yote hadi na mavela. Yes, kameka take over. Mataifa yote kata take over. Hapo na mambo itachemuka na ndo maana nataka kukafinya. Nimekam faster. Mini wise man na follow star. Nasikia kuna mtu fulani amezaliwa Bethlehem na ni superstar. Itabidi nifike tupige sherehe. Murenge imejaa, ori imejaa. Leo ni msosi, richi mudosi. Zawadi kibao na watu kibao, dhahabu, uvumba na mane. Watoto wapewe maperemende. Herode awache mamehemehe, mehemehe. Herode awache mamehemehe, mehemehe. Mbuzi lazima tuchinje. Machapo lazima tukande. Masoda lazima tunywaku. Nataka Christmas tree. Tumepata mkombozi. Mbuzi lazima tuchinje. Machapo lazima tukande. Masoda lazima tunywaku. Mimi nataka Christmas tree. Tumepata mkombozi.
goodness, Mary haujaibisha dunia, umetupa katoto kazuri na tutakaida Jesus hamwe na hivi atatuokoa. Hallelujah. It is final, it is done. Wow, that's amazing, eh? Ate soda lazima tunywa ku. Kai mutrali kirelia maundu maya. Ati natuacha meheme. Hey, when I was your age, nilikuwa nafanya hivyo tu. Now, I think all the children, the young ones, to the teenagers who may present, I will ask that you go to your classes, have food, and then you are going to come back after. Okay? Yes, please. Hey, munaona zile standards zinasetiwa hapa? Ni ndaigira athulitha. Hey, athulitha ayo. Athuli. Mwekuo. Hey, togia na thayo tondu standard iria ci haha. Hai, ni nene muno. Tiga tuone the Abigails, the floor is yours. Atumia taya. Pastor, atumia taya. The Abigails. Tumia ni hidari tureke itumire ithuothe tutongoretio ni Julia no gukorwa agitutongoria atumia mutitikire tukira ithuothe tumia ngoria hamwe nako nina ndumiriri yanyu na niguo muri andu a bata tumia twebere tumia ngoria hamwe nako nina ndumiriri yanyu na atumia no ndira muikarite thi riu ni mugutuma pastor eke the necessary oke agikwira gokira tondu wi mutumia itana gukwira andu itikire gukira wi mutumia tigai kumakio ni standard ithu tukuina iho ikoragwo ikirite standard ciothe mutigitikire gukwiriria hau atumia tumia ngoria mwenako nina ndumiriri yanyu na niguo turi andu a bata tumia twebere ngoria mwiraganeke na niguo atumia mugemete turi andu a bata tumia ini amare abere kumenya Jesu ne morioku ideto ido atumia goria mwera ganeke anegua muthakarire na negua ore andu a bata tumia goria ni mutumia itikira gukwiriria haha uguo karibu sana na kore mutumia na kai to appreciate Mrs. Boro thank you ni gukorwo wi murata wa VOG na mwene kanda wa ya kurathime Julia haya tuhurire Jesu rohe tuige nguga na kayo kanene ngoce ritwa riaku Makomo de no kadwa mo aiwa
Ngai amurathime Abigails. Wow, let's appreciate them again. And the ladies, you are very smart, eh? You are very smart today. You are African wear, or you are very smart, and that was amazing. Ngai amurathime 2024. Nitwahiga. Praise the Lord. Lege mga present egakwa ere mwaka mweru wa 2025 the year of man 5. Hey Mr. Ikonyo kuligana hoya waina omuthi karuma uthioke haria riu ni hinda ria Ezras kuligana ria watoinithia toka kuligana ria webira athuri aikore hau na we muthuri tarora neighbor yaku umurie we muthuri akorwo ni rona ahana muthuri tamwire acomoke oguo eke kindu gitagwo coming here. Yes, athuri a VOG ni muona standard ira twekirirwo. Yeah, Mr. Ikonyo. I want hiyo sauti iko chini sana. DJ haya, ruka kidogo wazee, twende juu hivyo. Hey, turugere. Igoro, na ende ya kaya ndaga sono
ruka chini, chini, chini. Twende. Haya. Tena namna hii sasa. Haya, ruka kidogo wazee. Wapi vigelegele ya wazee? Amen. Kelia hau kahasho no geke atia no tondu pastor dauma kuo tumwikire rwimbo rwake haha ewoika toine nake arenda tucindane nao mchungaji ati ndunaina na athuri due to public demand ate munota atia twikire pastor rwimbo haha ewoika murenda maina nao na ngeri uguo ndenda the youth wherever you are the youth makorwo makihaririria mchungaji due to public demand ati marenda kuona dance. Yes, because today you are very smart. DJ uko na challenge ya mchungaji DJ mchungaji nikukuumiriria uka ati ndari the youth where are you mchungaji auga no uri present wa mwisho twarikia the youth are you ready if you are not ready we can go to the next item. Chairman Sam chukua mic. Karibu sana. Let's appreciate them. DJ. Put on a smile as we do this. Thank you Roba. Asante. Wanasema hiyo ingine next hiyo next. Tutamaliza na hiyo. Okay, are you ready? Hey. Walikufananisha na Musa
walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia, wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia. Bana hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe. Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia, wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia. Bana hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, tunachini hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, kama wewe, hayupo kama wewe. kama wewe. Everybody go. 1, 2, 3, go. Ay, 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 ay. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. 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 Jehova ndiye mfalme, Jehova ni namba moja, Jehova ndiye mfalme, Jehova ni namba wewe. Weka marigo tena. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. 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 Jehova
Hatuwezi imba hivyo kama mmesketi. Hatuwezi. Si mko sawa? Mko sawa na challenge? Are we ready? From the top. 1, 2, 3, let's go. Wewe. Hey. Angusha. Wewe, sijakuona bado. Weka maringo kidogo. 1, 2, 3. Naona wazee hawajashika. Naona wazee hawajashika. Wazee hamjashika. Hamjashika. So nipe style. Nipe style. Yeah, nipe pose. Are we ready? Haya. Tunafanya 1, 2, 3. Alafu unakamata 1, 2, 3. Okay? Haya, tuko sawa? Haya, let's go. 1, 2, 3. Mko sawa bado? Mko sawa? Time ni yetu, Christmas carols. Tuendelee. Haya. Ae ae. Ae. Ae ae. Let me see you. Give me your hand in my lap. Make my life never be dim. Keep me burning. Until the coming of the King. Give me your hand in my lap, Lord. Make my life never be dim. Keep me burning. Until the coming of the King. Aye, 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 Come on, 1, 2, 3.
Let me see. 1, 2, 3, go. Come on, give God a Sam, murutaka kuhinya ucio. Pastor Eas, si umeumia? Uko sawa? We thank God. Let's appreciate the youth. Wow. May God bless you. That energy is to another level. Praise the Lord. What a way to close the year? The year 2024. Hey, may you think ya murathime muno. We, nginya ndeigua gathino. Kwina irio hii. Ciekuo. Kau ka energy nĩ gakwenda gucoka na Ngai amũrathime. Now, the presentation is over. Kwena mũndũ hihi wĩna ũira, because that is the thing that we are doing now. Kwĩ mũndũ wĩna testimony, kwĩ mũndũ wĩna ngatho. Yes, ũira. Yes, come my brother. 1 or 2 minutes. Kuja my brother. Kuja. Kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũira kana ngatho? Karibu mzee. Mwathani agocwo. Tupe sound kwa hii mic. Halo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩu ndarũgama mbere yanyu. Ndĩmwĩre ũira ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Gũkũ kanitha ĩno njĩrĩga mweri wena wiki ya mũico hĩndĩ twabangaga ũhoro wa mbũri. No gĩkinya mweri 5 mweri wa 5 ndarĩ thibitarĩ.